Hapa ipanzie. Tiyo eo. No ndagĩcie no koto na kigwa tu. Araiga tuthia uruci-inĩ nĩ ndatakire handũ hangĩ mũthĩ athiaga. O nene ya kũnyua thubu. Tiyo eo. Rũgaithĩtio nĩ Kamau wa NBC. Yes. Na Wandaro. Zakaria. Wandaro arauga atĩrĩrĩ gethome SMS ya Wandaro. Atĩ ndiĩ ndarigithathire mahatha ihe igĩrĩ. Na gũtirĩ kĩndũ ndarĩaga special kana kĩndũ itarĩaga. Maũndũ mangĩ nĩ tũtigĩre Jehova. Wandaro ũngĩarĩire iguku tiga ũguo araiga mahatha merĩ. Ũngĩarĩ na mana. Ũngĩarĩ na ihe inya kono ndĩ Ngai wa gũteithia ngĩgirio ũrĩa iguku we. Yes. Rĩonete na reke ngwĩre thikũ ici kata nĩ kũũru. Nĩ kũũru na reke ngwĩre nĩ andũ nĩ marandĩka maũndũ maingĩ mũno social media. Social media. Andũ nĩ marandĩka maũndũ maingĩ mũno. Ndĩronete mũirĩtu andĩkĩte akauga atĩrĩrĩ. Nĩ invited-wo nĩ boyfriend yake kana sijui a certain boy aramĩtaga a guy. Yes. I couldn't tell whether it was the boyfriend or not. No arandĩkĩte akauga atĩrĩrĩ. He was invited by a guy. Yes. Na agĩthiĩ. Kwa kanda ĩno agĩthiĩ. No akauga atĩrĩrĩ. Igũrũ rĩa maũndũ marĩa mothe etigĩrire mũno makonainie na mwanake ũcio rĩ. Nĩ atĩ mwanake ũcio arugĩte marigũ na mboco. Marigũ na mboco. Rĩu oragia atĩrĩrĩ mũndũrũme athigaga marigũ atĩa? Agĩkĩrĩ gũdarĩ maruga nginya cabaci. Atĩrĩrĩ. No kata marigũ rĩ. Cabaci nĩ haithuru no marigũ rĩ. Nĩ marigũ kwanja wambaga ũgeka atĩ ũkĩhaka makĩrĩa moko kĩrĩa. Maguta. Nĩ ũndũ wa methina. Ũkĩhaka nĩ ũndũ wa kana ũgaikio ũkamoe na matathi ma mũnyore moko. Gatagatĩ ka maũndũ marĩa ingĩka rĩ na marĩa itangĩka rĩ ũcio ũkoragwo wĩ number 1 wa gũthiga marigũ. Ingĩthiga marigũ. No ta imagine by the way wĩ ngaro ũrũrũkĩte kũrĩa umoja tondũ nĩkuo gwĩtĩte ũgakora mũndũ ũcio mabiũ athigire marigũ. Aruga marigũ na mboco acoka acihũra mix. Ndũĩ mboco no nginya kwanja wambe ũtherũkie. Ũgatherũkia mboco. Ũcio nĩ mũndũrũme ũmwe gatagatĩ ka arũme arĩa meragwo mena umama. Ũcio nĩ mũru. Ũcio ti umama. Ũcio nĩ mũndũrũme mũru. Ũcio nĩ mũndũ ũramenya rĩrĩ. Nĩkĩabataire gũkorwo akĩrĩa. Of other things. Yes, by the way rĩ. We no invite mũndũ gwaku mũrĩe mboco. Aca. Na agĩcoka aigatĩ mama. No ndũrĩ mwanake mwenyewe rĩ. Rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ. Angĩkorwo nĩ invite ta mũirĩtu rĩ. Wĩra invite mũirĩtu. Nĩ hakiri-inĩ ciaku. Ũkĩimaginaga atĩrĩrĩ. Angĩngora ngĩrĩa mboco rĩ. Nĩũĩ mboco ũrĩa irugagwo. Angora ngĩrĩa marigũ nĩũĩ ũrĩa marigũ marugagwo. Kaĩ ndĩ mũndũ hana atĩa. Ona ti arũme aingĩ makoragwo na tondũ ona ndingĩthiga marigũ. Rĩu koguo rĩ kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ. No nĩ ũkora nĩ mũndũ serious with life. We no wende kũigua Jaden waku nĩ ara-invite-te mũhiki fulani na aramũrugĩire marigũ na mboco. Ũkĩmwĩra atĩa he mũrũguo. Ũkĩmũtara atĩa. Mĩtugo ĩyo ndũrutĩte kũrĩ niĩ. Mwana wa niĩ. Mwana wakwa. Marigũ. Ona ndĩrakĩonire it was deserved. Kwandĩkwo social media. Kwĩ maũndũ mangĩ kata maũndũ mangĩ by the way magĩrĩire tu ona mũndũ akuona okorwo gathi kwa caitani akuona mbia gũtheka. Eraga agent yake atĩrĩ angĩaripikia mazi mandego maboco na marigũ na mboco. Hĩndĩ ĩyo arĩa angĩ mũrathiĩ kwa caitani makoria ati what? Na hĩndĩ ĩyo mathiĩ baĩ kũhũraga na mwathi kũhe inyuothe. Na mwathi kũhe inyuothe. Mwana ũmwe na ithuĩ twĩ haha nĩ ũndũ wa kũiya nawe. Ũcio nĩ mũndũ ũtaraigua gũtonya men's conference okorwo nĩ ararĩ kuo. We ta imagine kata ona irĩtu onao rĩ. We ta njĩra atĩrĩrĩ. We kata twarie ũhoro wa mabiũ na irĩtu mangĩaria haha rĩ. Ĩkorwo no marie. Matangĩgĩtĩkĩra gũtonya kwa mũndũrũme ũrugĩte marigũ na mboco. How on earth even how do you serve even that combination? Marigũ na mboco. Tondũ rĩu ndĩraimagine atĩrĩrĩ ambire agĩtherũkia marigũ kando. Agĩcoka agĩtherũkia mboco kando. Agĩcoka rĩu agĩkaranga. Akaranga agĩcihũra mix. Agĩcitukania. Rĩu atĩ agĩcabu ũguo hena marigũ ta mana magima. Na mboco-inĩ thĩiniĩ. Mboco-inĩ thĩiniĩ of other things mboco. Ona gũtakĩrĩ kwa mũhiki ũngĩthiĩ mũkĩndĩtie akũrugĩre ũguo. Ona tiga gũkũrugĩra ona mũhiki atangĩkũrugĩra
boso kwa jeshi aikone urara atake ura mukuria atake ura utokoria na boso hizi na we muhiki ando uikare thi wicirio ko ni protein urenda muhiki ucio waku arie umenye hiki ni mendete nguku no anyita ona ngiruga nguku ri na let me tell you kata ege guteithie nguire kene maundu maya nyina wa mburu marakorire twikite ri gutiri kindu gikenagia muhiki tari wa gukore ni hindi urafurahi nguku wanyita no ihuthire njaro cia gukorwo ni kienyeji okoro ni kienyeji ndui ukwamba utherukie nigetha ndigakoe nyumu mundu ndakae kwaga kuria ona piece one arikia gutheruka ri ucoke woe pan wikire maguta na hindi wina kanyamu karia gekiragwo kafron wikire kafron no gakohana haha thutha kwanja ukoha karukundo kangi kondeka gatari iganyamu kega kanyamu kumirukia ni oguo kohoguo ugacoka agakuona ukya kuguru uigereire kare kameko-ini ini ukya kuguru kwa njogo uikie maguta-ini maria makigamba ciriri uguo ri kana kamwaki karia kaumaga ha no riu we na wana waku ukireta ukagira mboco supermarket ukarugire muhikire ndikumu surprise na umemuita unataka aone nini ai hau nani ngona he kundu kuingi maithe we ona turi arume ri turagwa ni he kwonekana kindu kingi maithe kitungi organize tondu maundu mangi maithe ni maragwa muno tondu muhikia boteire oko aroka gwaku ni ona ni kwanja ingigwa mburu wakwa tigwa niguo kurugeire mutumia ri ati muhikia arenda ati ne kumu invite amurugira mboco na mariguri thiini wa wiro yakwa ri ukimura gutunya kindu ingimutunya hau kwa wiro ukiandika uri wiki au na mwena wa akiri gatiriri kiakira gia kuria kireheria mburu riu akiwandika wakiria kuria kari kiarekire tondu ici ciothe wauga matinanie maita meri haha kari kiarekire ndaririkana ihinda rimwe yarugeire muiritu mboco na marigu macio ni maita itari ndahota kumuoera nginya ngiona kumuoera nginya otajira atiriri la punishment iria kumuima kiaka na muiritu ucio ndagicoka gwaku ndagicoka tari gucio aigire by the way iyo yari x it was it was a put off it was a put off a turn off it was a turn off you can imagine ati boco of other things imagine uikareta wetereire boco itheruke ugithaka games kana mwena muhiki oka akorwo tareketie ukaranga oka ikarera haria gateine na tondu kanyumba haria gakinika bedsitter ni arakuona haria ukigarura marigo na mboco ino ni Nairobi ndungirehe ugicagi guku okorwo na kuria kwanyu gwitagwo mioro uguo niguo murugagira hiki this is Nairobi you cannot come and cook for our ladies and daughters like that they want to eat rice and some chicken nyamu wetu wega na nyamu icitagwo miciri tunyamu turi tuo mariaga we nawe uramurugira marigo na mboco na irigo ria kiganda ati nigetha one we ni ui maundu maingi to mucere na nyama ukimustabu mwiragia atiri ni nyonire ma we ongiria gathumo gathumo no hoke wega ona mbeca mboco ndigakumakie by the way ino ndi manani oni ndathomithirio kuruga marigo ni coco witu ni to ndaje coco witu muno no ni agicokirie agikua ukicemania no ria winagirwo ni gacabiri no amuririkana ora winagirwo wetagwo peri ucio peri no murugire githemba kiu na ngorwe sawa tondu peri no iguaga nginya netagio nginya vinje na kovo tondu wakuite kovo icio no muiritu wa Nairobi ri umwitite gwaku murugire ri akiendaga nginya kuona a bottle of wine ukamwika maundu maku mesmerize a bottle of wine igakorwo hau agatuika hypnotized ni the bottle itself na hindo migireire handu hega na gakirathi gakirathi ka wine no gakorwo ni gwikirira gakirathi serviette-ini exactly ugakorwo guo ugacoka ri ukimuserve ni menda mundu wikirite ka apron ndio kuona na hindo waruga nguku ria twauga ndio kuona kana githemba kiria kingi turatariirie ndio kuona mundu ucio atangikiuma gwaku ndakuma ne kuhika muthenya oro ucio we nenda kuhikia mutumia ucio ke murugire mboco na marigo
Akeuria we uriaga diet ciaku ni uguo. It is my first time. Oke gwaku with your invite. Demo hiki gacokia mutio wakwa thi ngoka nginya gwaku nyumba. Kuma hau. Okorwo ni agwitikira. Ambiririe kumumeria makundu ta mabaki yard na kuria kungi. Yes. Omuonie uria marigo marugagwo na kabici. Na nyama kuota. Yes. Mugekera kabici ngima ku. Na marigo ku. Na thugu karutwo na kabibiri kahara umuonie maundu macio. Simple. No tiete we ukungira riko murugire. Ai he maundu mangi by the way. Twagirwo kurora muno na maundu maya nimo guguthomithia nginya jendeni waku ukamwiraga atiriri atumia ni special special na riria igakinya ihinda riu ria kiria dating yes ukamwiraga atiriri eto ni ukambereria kuona dalili ukona ona atakwirite ni ukamenya ni ara date no we mundu mugi no ina ko tukigera irio ni togo we mundu mugi umwere atiriri murio atumia ni special na atumia gwakinya ni uhoro wa kumaattract na kumaguciriria ri mendaga indo special murio ndaguthaitha ndukanarugire mutumia mboco ati wikarite gugithaka games wetereire mboco ciume riko ka mura watch movie ati ka mura watch movie hau wetereire mboco ugathi ugakorwo guna kamuiko gekira atumia matagigĩtĩkĩra ũhagĩre mboco mutingi watch movie na mutumia ikarĩte hau ati muhagĩre mboco no ngawe na nyina akarĩka na nyina wa mbũrũ nĩekuhe cuguri niona nĩekũnjĩra atĩ hagĩre tũboco tũu niĩ twĩ nake ndirĩ na thĩna no ahikia arĩa twĩ nao rĩ ikarĩ rĩrĩa cirwa digital gũcoka thĩ rĩ ndangĩikara hau etereire ũruge mboco ona atangĩkĩbistandi kĩrĩa kĩhera kĩa mboco atĩ mũikarĩte hau atĩ mũra watch movie atĩ mwanake Kĩrĩa mũngĩeterera rĩ nĩ ngũkũ itherũke mendete ngũkũ magathũka mũtwe ngũkũ itherũke hĩndĩ ĩrĩa egweterera na akwĩraga ũkamwĩraga ngũkũ ĩyo tondũ yume ya kienyeji ndendete itherũka rĩngĩ rĩmwe agakwĩra no problem ndirĩ na wangũ nĩ wangũ ĩyo nĩ mũgweterera no mboco mboco yako ya cuguri ũkũigua iga atĩrĩrĩ aki nimekumbuka Madhe alikuwa anakam kwangu leo kwa kesho ako na clinic ni abukire clinic leo shuyo daktari ndo na SMS ya my sister niko ndo na my sister aje ni asuka gari ni asuka gari kwire aki please wa maundu mangĩ moka gũthũkia good time ĩrĩa nĩ mũruke wa mboco aboigata no ngihagira ngũkũ ona nyina acuke stage mũigua amũhũrĩra akamwĩra atĩ niaje mam uko poa naambiwa ushafika si ndio ndi haha thiteji ngwaga ati ndukireke stero kiakua no ni ndiroka ndiraka tondu wikwe niko mashughuli kidogo tu tao na lakini nakam tu saa hii haya kireke ngimweterere kimuhurire mwire andi haha thiteji nimemshoa atakuja leo kao kuoya hau haya ni sawa ukaigura kaiko kwina thubu utari muhimu kwina thubu utari tomato nyua wakamwiria itega ati Simon Marigo na mboco ni nutritious notice ya muhiki date ya mbere no tena zika na Kenya tokendie 29 thank you